Kate Muthoni na ikua wa Boshi mwena wa studio ne ngatho na uguo uranyona njikirite jacket korwo wona muhuri wa mbica we ekirite nginyagia bucuri ni heho iria irokire guku county ya Naikuru na turi mwena wa Njoro tukiaririria county ya Naikuru ni mwe ya county iria ikoretwo na bara nyingi no teti wa gutitimurana na tukona no thi wa na mbere hihi ni wigucagia riria kuri na bara ici to county ni nginyagia bururi-ini wothe riria uteti wa batiro hutagia te thi wa na mbere. Amarito makwa jitagwo John Njoroge muikare wa guku Njoro reke njuge riria kwina uteti muingiri maendeleo tutionaga ungiuka kwa mfano mugundu-ini ma development ta uhoro wa market na kina kiri nituronire ira Naikuru koretwo kwina bara through the committee ya MCAs the same ona guku Njoro twina challenge tondu ko ni thoko teno ya guku Njoro so far ni yagite kurika ona ungithii hau thoko-ini tha ici atumia acio marahurwo ni mbura ni undu wa uteti muru no tondu ko kwina uteti mwega ri thoko ni ngirikite na ni magiriku. When it comes also to maundu ma infrastructures tha ici gutire barabara ciraingirika feeder road ciothe ni thuku yeah. Tuigue kuma kuri umwe wa atongoria na oge a mathabu guku county-ini ya Naikuru tuigue uteti riria wa twatugeria uteti mahinda-ini maria tutari campaign-ini tukuhutia atia uthii wa na mbere. Tuge wa mbere ni turokeirwo ni mbura guku Njoro na ni kwagiriru biu andu ni twacagurire makiingira ofici na andu macaguragwo maingire ofici marute wira no guku gwitu county ino itu ya Naikuru utiri undu ona umwe uthiaga na mbere kiria tuonaga kiingi ni mbica njuru haria especially haria county assembly ma MCA makianuraga na haro ku itahana makiugaga no kuneneha gukira uri ungi tutia macagurite magatunie no munene gukira uri ungi to macagurite magaturutire wira mahotage kuhetukia budget mahotage kubanga maundu ma county niguo Wanjiku one kiria kimukonie ungirora guku county ino gutiri undu wikitwo gutire ti urigitani ni zero ungithie thibitari ci ha stire na kindu stire dawa madagitari ku no freelancer gutiri undu mekaga andu aitu mena thina guku Naikuru na mamenye ati thina uyu mangienda kwiyehereria ni macagurane atongoria mangihota kumarutira wira uria kwagirire. Ni twirega kuona bara ya utongoria wa no mutongoria wari ingi thiini wa county ya Naikuru na tukiona gukigia na ngucanio ndeto ya ceritheirie nginyagia kuhitukio kwa budget ya ihinda kana supplementary budget riria budget ino ya cererwo niki gikoragwo kigithingitha na tukihura mbica nginyagia bururi wi wothe riria budget igucererwo mukamenya ati gutiri wira ungithie na mbere tondu nginya kigina kiria kiagirirwo guka kuruta mawira ona kio ni giacererwo tagu guku gwitu Naikuru dawa gutiri thibitari thoko teno i haha Njoro tindiku no no muthi thoko iria iragwo ina Naivasha ya thamaki uri ihana yakirwo no uguo no kinyumba kia rugamirio hau na thoko yo turero ya kusite milioni 240 besha stahana besha tuge uteti ungiaga kubacirirwo na njira ire yagirire andu aria munaga uru ni aikari a itura riu ta guku gwitu Naikuru thina ucio nituonete tondu nginya mutongoria witu tutiwe kuri agithire mara tuiguaga MCA US tutimenyaga no riu ni gukwenda andu mamenye no maracagurana na maracagurana atia ni hamaritwa njitagwo CPA Geoffrey Gitau Mwangi na turahoya andu aitu tondu nitugakinya kahinda kau gocagurani tugaikira atongoria itu ndurumeni-ini tumenye atiriri no turaigirira giti-ini na ni atio na ni atia ngihota gwika to mundu auma na njira akanyita ofici na ndoe ni atia nginya ngika nayo. Asante. Ni ngatho ucio ti uge wakwa ni uge wa Geoffrey Mwangi wa Gitau undu umwe na Njoroge mtetezi kuma guku Njoro makiuga no nginyagia uteti uyu wothe ukorwo ukigũithagũithio nigetha kuhe mweke uthii wa na mbere kuona miaka 2.5 ni mingi ya gukorwo thirikari cia matũra ũndũ ũmwe na thirikari nene atongoria aria mathuritwo handu ha kuigiririka ni wira no uteti marathie na mbere na kuhurana koguo muingi uria umarorete iguru ucio niguo urathie na mbere na gucaya no macio ndiri na mukuma guku Njoro county ya Naikuru nguhundurira moro mwena wa studio ritwa riakwa ni Robert wa Maina.